thengio muno mwiroreri wakwa ni tondu wa gwitwarana hamwe na ithu guku studio gwa Kameme twi live na ni turagicokia ngatho niwe uragithie na mbere na kunyandikira namba-ini ya 21182 ugakinjira twi hamwe muno. Sara Kim ni ndirakuona mwena mwirori wako muthaina ni murakinjira ngeithie Pastor Julius na Manyari na ni tukenete muno ni tondu wa gwitwira ati ndereti yo ikiri njega na Pastor Julius eno ndugutwiraga ate Pastor Jane wa mutwarire ku diga tereta rutu amitire austie na bia ndari kan twathire kwamba twathie kibira giki kimwe kiki kuikara handu kwaje niwe wandwarire handu hau nuona undu wa mbere tete ni besha haria twikari twathie kunywa cai wa kumburi na mandathi makorwo makumburi no mundu arehagirwo matandatu ukaria mari ukota kuri hau gacoka macio mangi magacokio no riu ri after that most of our meetings ri twatunganaga na handu na ha Nairobi University twaikaraga te hau tukaria ukona ndeto cia kwaria ri igahota gwaka wendo na kiria gikite ndigu ndaiga taru andu aria matangihota gukorwo makinyereire level iria ati ungihota gutwara mundu handu ri meciria ona ma kuikara handu ta hau uria nyonaga taru couples aria mahitanitie muno ri magioka taru moke counseling ri he undu monyonaga andu makinga maitho ndamoria ngamera atiriri mundu uyu ri wa niki wendete thiini wake ukona okoli mutumia ukona aba hata ogikoni arakaritio niwe muno ukona kauthio kambaga kenga tondu he kaundu ka aririkana ukaigwa atiriri by the way hata kuigwa koja atumia ikwengi mega by the way nikimundu nindikiendete nikiagira ciana ciakwa cukuru ukaigwa ni amba kwanjiria hau nako muthuri agwetoro gukora muthuri ucio ukona ona kwe wikarite thi ukona ni amba kwihuria tuge ni acoka by the way ri wacoka igatiriri na ningena uria rutaga wira ukona muthuri ucio ni anjiria tari kuihuria wahoria muthuri uria endete ukondikiendete thiini wa mutumia yake ri agweta tu wahota kuigwa tiri ni athuri ingi manyagira kuga tiri ni endete uria koragwo maybe njwire uria uhaga uria kiraga nguo ukona mutumia ucio ni anjiria gukenga na no ciugo tu gutire ati kaundu arehe metha-ini ati ta chocolate igirira hau koguo ndauga atiriri kihiko giothe ri mungicoka na thuna baranginyo mwanjirie kwiuria atiriri mundu uyu ri ona ko ni muru muno ri ndimwendeire ki niki hete gitio thiini wake wire mundu ucio ciugo icio ora muthuri ucio guti mundu nogaga ni kwirwo kwanya muthuri ndanogaga ni kwirwo ni ahetwo gitio right ongirora muthuri ugwita mutumia mwire atiri by the ni nguhete gitio no qualify mwire nguhete gitio ni ndu wa riri uria ukaga muci tene muthuri ucio ri wahota kuona rucio agioka ona tene no ri unfortunately ri maundu maingi ma Ihiko ri either ni athuri kana atumia ri mokaga platform ni ya complain thiku ici ndukaga tene thiku ici ngae unyuaga muno haria maheagwo kanyamu ukaigua thiku ici na ndunguragira nguo thiku ici ndu igakorwo ni mateta na gutire mundu ukenagio ni mateta nake muthuri akanjia guteta thiku ici ngaci irio cikiraga cumbe nyingi thiku ici cai ngao ndihiuaga mutumia nake arora uguo ri akanjia kuga ati miaka yothe ngurugire cai ri na riu no wiki imwe ndaga kuhiuia cai wega ri ukanjiria kuga ndwikaga ukanjiria ku generalize maundu macio makanjiria kunina gikeno thiini wa kihiko na wendo thiini wa kihiko ikoragwo taririri ciugo icio cia negative ikoragwo taririri kabaluni kaihuire wega ukanjiria ugekira ukaharukia gapini uge ukanjiria gakanjia kuruta riera pole pole riu urikoraga wanina mweri umwe ri wendo ria wari ho ni wathirire tondu ni wahutire hewa no ahurire na uhoragwo na ciugo niguo ndreciria tene andu mandikanagira turwa tugaikara tungikona ungigatuona twa wendo na andu no mendana he ndi tugakinya uigwa ati mundu nigetha atume umenye ni umwendete agwika kiundu nginya kiani kiundu kinene koguo ni kuga uria levels turathie no nginya wendo maintain kana ni indo kuri tondu wendo na tindo kuringana na ndiraigwa mukiuga wendo na tindo ona tikindu ati tangible kana uria tungika ate mundu ehana ni tugucokia kiuria giki namba-ini ya 2 andu marangenia muno ha Manyari ke ngwire ndumiriri ciandikagwo ha ukaigwa gukena na ingi ugacokeria Ngai ngatho he mutumia muthuri oiga atiriri tondu muthianga ni tuthogothiria athuri ati my wife like dictating things he want me to behave like a woman and take man responsibilities which I do and take man responsibility which I do and I'm mixed up gwiciria riri aiga mutumia wake
ni mwathani tukwe atumia athani we nendaga eke maundu kuringana uria we arenda uria mutumia arenda nginya agatukani wakarigwa ati ukatamenya ni ahikire uregira kuga ni atiriri handa u hena thina tondu mutumia ni agiru ni kumenya riri position yake na ugiga kwa position yaku you are acting against God tondu Ngai oigire atiriri athuri endaga iki atumia na irio atumia na inyu atumia mweke atia mwathe muthoni ndimenda uga na inyu atumia mweke atia tugiathike tau ni ndi mwa bas gwathika riu ri koguo gwathika ri twinyihirie na mwenyihie na kwenyihia ni kuguka gwathika na gwathika ri gwathika gukanaga after there is a command katigo Pastor Julius koguo augeigwa mundu ucio ni mwathikire ni hakoragwo hena command ikoragwo irutitwo submit na gikuyu ni kwenyihia ni kwenyihia na gwathika koguo akiathika ri he command ikoretwo ho katiguo koguo ni amirumireire and that is why she qualifies gutwika ati ni mutumia mwathiki na ni mutumia ke mwenyihia koguo riu ri agagwika oguo ri ni kuga we ti mwathiki ni aratwika rebellious ni na njira nguhi ni arokirira watho uria ndarathika na hau niho Saitani akenagira tondu riu hindi ria wambiria kwaga gwathika ri watwika rebellious ri koguo riu ni Saitani ureka atia urakenia na mwena wa Ngai nake Ngai akaigua uru and that is na uguo ni ucio koragwo we mubango wa ngoma ukorwo ati na noho thina uria wokire in the Garden of Eden mutumia ni okire makeria na nyoka Saitani thiini wa nyoka hau hena discussion ndito muno tora hau kiru kire hagire ri ni communication na andu makimenyerana andu mamenyerana ri koguo ati Adamu no athie na koguo wiki na mutumia athie wiki mwamenyerana ni hongo moka riu ri nyoka gioke kimuingirira kimwira horo wi itunda nake uria ri akiaga kwimenya ati niwe the head niwe wagiru ni kumenya atiriri which direction to follow agioka na itunda akiuga itunda riri agikwira akimureire akimwira akiria no akiaga kuririkana ati we niwe the head of this house agiru ni kumenya atiriri ninja twagiru ni gwika ati he mawatho mahetwo ni Ngai no gwetaka kuga hare ha muthuri uria hau hena thina na riu ucio riu ni roho muru okite wa rebellion niguo riu kugie na kindu gwitagwo riu andu magacenjania duties roles uyu agakorwo niwe ngingo muthuri na mutumia niwe riu kiongo kiu kihiko gitingikara tondu thiini wa mundurume ni hakoragwo na kaundu karia ga gwathana unuko mundurume ucio ndari onaki ni hakoragwo hena ona nyamu ine niguo wonaga ungithiurore nyamu ta ungithiurore runginya rwa ng'ombe kana rwa mbogo nona mbogo cia njamba nicio ikoragwo igitongoria kuri andu marathi na nu nuko tukugaga atiri mutumia ucio nagwo ni kwimenya amenye we niwe ngingo o niwe muthuri nake muthuri uyu ri nake ri ni ekwambatiria thogithi ciake amenye we niwe kiongo gwecia he undu acilekaga agaikara ringi heka undu gekwenda ku decide we riu acilekire ri acirekie na yo ngingo yona atiriri ni gutukire ni tongucererwo a decide riu nake riu koguo ungigekoma ri ni ugituika ngingo koguo nake mundurume uyu ni agiru ni gukira achangamke amenye atiriri ni ageire na mutumia chap niguo koguo we akageria kumuthie mbere na kiuria kingi ningi kiha Pastor Julius kia mutumia wakwa ndaiguaga ngeragia kumwira atige icera ria atumia aria akuru kumukira no ndaiguaga athie nao okaga nyumba utuku titoi ni ari muthuri na ciana na ndamwira akarugia kanua ndeithiai na ni John no kuga John tikuga ni John wakwa akarugia kanua jumping mouth undu ucio wikaga atia hari wendo thiini wa nyumba uhoro wa mutumia ni akani undu na ni akani fiu no ni arega kiyuge atiriri he maundu meri one no ukanie mundu ta mwana mundu ucio akorora uria wa mukania ri akona ni wa muti no me kwinyihia kwi mutumia gutimanishite ati aragirio ta mwana ni kumanisha ati waikara na mutumia ucio thiru kamwira ni mundu ucio ni mugima
mutaririe maundu maria mataragukenia na tondu he andu aingi mombetwo na character area ya gukorwo atiriri ungimwira nduri ni ekwenda go prove ati tiwe athikirai ni uratuire itua riu andu aingi ni mukuma ko mombetwo kuonania tari we decision area atuari kana itua riria atuari ni riraimane nake riu agitiga icera riu ri agoka ona ni ndatuire gutiete ni uranjerire aenda go prove kaundu takawo koguo no njugi atiriri number 1 ni kuringana wewe ta muthuri ri uramwira ati uramukania ta mwana kana ni kumwita kamwita riu mundu to uyu ungi batire kurwa atiriri muikarie thi mwere nyina wa ng'ania nie ni nyendete kiko giki gitu no ni ndona kiko giki gitirathie wega na nie ndiwe kana ni makana ni kule ni ule ndareciria ndarora maundu ule mahiana uracera na atumia aya akurugukira ri ndona tari gugurathukia maundu wota kuona mutumia ucio for the first time ri eguthi ecirie ndeto iyo tondu wa me approach na gitio niguo no unfortunately andu aingi maragia na githuri ndigucoka kwenda kuonana na niang'ang'ania ndigucoka kwenda handu ha gutariria undu ucio uroka atia na haha gwika atiri weta muthuri o henyari undu kugite he andu akinyaga weta muthuri no mwaka ukonania uthuri waku ati waikira nyumba kagate nie uguranjariria kanwa ka urandongeria nie ugo ndigwitikira ringi he undu ukugweta ciugo icio na ndukuruta bara no he statement he uria ungiuga na ukora mutumia ucio ni akwegitio tondu ni ona atiriri mundu ucio ni aigo undu ucio na finality no riu ngituika ati murekaniria ciugo murekaniria egukorwo gwa kora atiriri weri uria akuona aukua no huthu riu kiga atiriri number 1 aria nake na gitio tondu gutiirwo ati mutumia enyihia ri kana weru enyihie ri ni ubatie gukorwo utekumuhe gitio mwaririe na gitio number 2 ri angikorwo ti mundu wa kuhe gitio ri ni ubatie ukinye uge he maundu itegwitikira thiini wa mucii wakwa kwaririo uguo uranjikiria kanwa ndigwitikira na hagikinya handu ni hare mapiuri hau niho njugaga rimwe ithu especially athuri nitukuona ka weakness ka guceria uteithio na nja ukona muthuri no anino ni kaundu tondu ni arona riu nguthie gwi counselor njuge nguoneka hiena ati ta mundu remetwo ni maundu makwa na already no ko maundu macio ni maremete ceria muthuri ungihota kwaria nake umwire kana mutumia ungeria nake umwire ni nyina wa ng'ania ri ni ndironda twariririe ndeto ino niguo na hindi wahota gutithika ita muthuri niguo na niguera mundu ya hathimu nigetha tukiigwe nake woni wake kana kiuria geke gwa kameme hello yes oyo gutire na orue ukindithire manjeri hau uria wana ni tonyago kana ni ariukire niwe guko na pasta Julia Kabirie yes ndagithika muno kabisa gacokia gatoi ni undu uria mututwarithitie thabarĩ-inĩ ya gũbanga niguo na mũgatũteithia mũno nĩ ngwenda o kũmũ appreciate nĩ ũndũ wa wĩra mwega-ĩ akiuga mũkinyĩre o hau na Ngai amũrathime mũno nĩ Kĩai wa Naivasha thengio mũno Kĩai no kĩgeithania Naivasha ngeithania mũno asante na ndo Naivasha nimeroragira kameme gwa kameme hello Mala turi no mutoni oyo haha bana atia ni kwega muno my brother wiko woka mwana wa Thika ucio munyiri uhoro wa Thika huko gutire na uyu twina Pastor Julius na Manyari ngeitheria Pastor Julius na ugeitheria wa kindu wakwa Manyari ndageithika munyire witu ni guko thika tumuthikiririe muno mutoni witu niguo na turaiga mutokite muno ndeto ino ya wendo ri ni ukuria kiuria kiayo nyina niguo ngwenda kuya Pastor Julius yesterday mena Manyari wendo niguo kwira gwati ungethira kana ungenyihanyiho hana icumbi atiri tingiratika ungicoka ati kana wathirathira ndungicoka uria wari right ni tugukorwo tukirora uhoro ucio na nĩ mũthikagĩrĩria mũno nĩ andũ a Thika mũno wa mũthoni witũ tangeithaniria Thika no mere tumenda muno na kame ũrĩa akwĩra nĩ akũgeithagia mũno asante sana gwa kameme hello kameme yes niĩ ndĩ na ũrũ na hanini njĩtagwo Gabriel Kimani Macharia niguo ndĩ mwena wa Ndũnyũ Njerũ Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu reke njuge nĩ mũratwara haha tũrĩ na mũtumia wakwa nĩguo tũramwĩrorera yes
turi ukihiko-ini undu mweru na wendo ni muhiu riu ni njui na wendo ni muhiu biu kwanja riu turakira muno tukiigua mataro manyu uguo mwina manyari niguo. Asante gwa Kameme. Halo, Gwakirwo atia hwainĩ? Nĩ kwega mũno hwainĩ, ũhoro waku wĩkũ? Njĩ gũkũ Kabati-inĩ mwena wa Nakuru njĩtagwo Munyere wa Mbarire. Alright, karibu sana Munyere. Nakuru nĩ kwega? Mũno mũno gũkũ tũcina nĩtũramamũkĩra loud and clear. Yes. Njũrie atania cia atĩrĩrĩ. Nĩ hihi wendo ũragĩra tondũ mahinda marĩa andũ macemania kĩambĩrĩria-inĩ wendo ũkoragwo wĩ mwaki nĩ atĩa andũ mangĩkanire gũkũ nĩ gwa Kameme TV my brother, wĩ rĩera-inĩ. Asante gwa Kameme. Halo, aya gwa Kameme. Halo, asante sana. Hello. Nĩndĩrakũigua naniĩ nĩ agĩikia mĩeo ĩyo rĩu na andũ nĩ maraigua magĩkenio nĩ ndereti ĩno na arĩa wendo wao kĩrĩ mũhiũ ta ũcio wa kũrĩa ndũnyũ njerũ rĩ nĩnjũĩ nao no marakĩmenya ũrĩa megũthiĩ na mbere na makĩendanaga. Na he kaũndũ ingĩenda kuga Muthoni, kaũndũ tũtana ka address na nĩ ngũigua ndĩ na thĩna wako. Tareke tũka address. Tugire atĩrĩrĩ na hau Pastor Julius nĩ twĩtĩkanĩirie ũguo ta arũme na ti atĩ wendo ũrehagwo nĩ mbia. Hau nĩ ngwenda tũrũnge nginya mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani biũ na atĩ mbeca nyingĩ out ĩno tũkugaga rĩ kana gũ surprise mũtumia waku rĩ o kũndũ nĩ kũrĩ kĩwango gĩakuo. Andũ marĩ ngathĩ cia no woe mũtumia ũcio waku ona wĩcirie mũthiĩ he tũmĩkawa twa hau hanyu ona ndekwenda maũndũ maingĩ no ũthiĩ ũmũgũrĩre mũtura ũtinangio wĩkĩrwo gabakũri wa 10 na thubu na mũgũra ithirebu. Ithirebu nĩ twĩ nĩ mũgate nĩ ũkahũrwo maita merĩ mũikare handũ kĩnuthugo kĩa mũgate we sacrifice ĩte ũguo mũkamba mũkare because wendo nĩ gũ sacrifice ũmũ surprise oro ũguo rĩu ona akiuma ũguo akĩerũrũkaga ũguo na gatuthi piki gake rĩ wona ũgahe mũndũ kũmenya atĩ nĩ mũtura mũrĩire na hĩndĩ ĩyo we nĩ mwathi rĩu we hana tarĩ capa mũcoke rĩu no mũkuĩre twana rĩu kamũtura kanini ũkageragia kũmũiguithia nĩ wamenya we nĩwe wokire mbere ici nĩ gũka irokire rĩu ciana ũkamwaka nacio gũta icio rĩu ũkamuonia we rĩu nĩwe wokire mbere aya magathiĩ matũtige oro gũkũ ciana rĩu. So it doesn't matter kana atĩ nĩ mbeca atĩ utari na nyingi tau nĩ njĩrĩga gũthiĩ hĩndĩ ĩmwe kaũndũ kahutirie mũno ha round about inĩ ya Rwesambũrĩ thiĩte oro ũguo it was on a Sunday nĩ harĩ mĩtĩ hau ngĩona mũthuri na mũtumia wake maikarĩte rungu rwa mũtĩ hau marĩ na mũgate na inoria ĩyo nĩ hau magacoka makaracuka hau ũguo ndamarora rĩ ngĩona ũyũ nĩ wendo mũnene mũno na matirĩte na mbeca icio irerekana but you see tũbeca tũrĩa mena tuo tũnini rĩ nĩ tuo marageria gwĩka atĩa. Mũthuri ũcio nĩ athire erutĩra athiĩ agũra mũgate ũcio na agũra ikorobia rĩu ũguo marĩra hau koguo ti atĩ wendo atĩ wetagĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo na mbeca nĩguo gũtwara mũtumia icio tũroiga gũkenania kenia mũndũ ũcio ũrĩa ũngĩhota yona thuiti ya kamuti ũngĩkĩmũgũrĩra ũnkwanja acoke ta kana ũmwĩre rĩu ĩno nĩ ũramumunya wĩ wiki kwanja hwainĩ agaikara nayo ũguo ũru nĩ ũmũgũrĩra gathuiti kau na nĩ amĩa no afford kĩndũ kĩnene nene na no ego na gathuiti kau no gokaga surprise anyway you see maũndũ ma anything done out of love ona ikone thuiti ya ciringi 2 ukaigua mũndũ ũcio kĩenda tukana ndakũrĩa gathuiti gaka mũndũ ũcio nĩ onaga atĩrĩrĩ nĩ kũmũcirĩria kwa jari sira rĩu Pastor Julius the fact atĩ gũkorwo atĩ nĩ esirio atĩ hakiri ciaku nĩ ciambire cia rũgama out of your busy schedule wa mwĩciria waigĩra nduka-inĩ wa mũgũrĩra thuiti na ũgeno nĩ yake ũndũ ũcio no ũtũme mũtumia ũcio nginya gwĩciragia gũthiĩ
acoke na kuna bara cia Valentine no irari ku ringi wetereire ni ukuheo kahua na ndwakiheirwo ringi ni waiguire tagaka turanyua kahua kana karia kangi ga ona karia kangi ga kiria gaka kaihwa riri tare taga kahua kahana tagaka ke haha kahua ndwakiheirwo na ni waiguire murata waku ni aheirwo na riu ri kana ona ndwerirwo ona ndwaririkanirio no no igwa na guku njandu makiuga atiriri ni makenio no weka ndunakenio na no me mundu ucio ti kuhota atangihota kengwire muthoni twiga wendo ri nona gwiciria mundu ukamwiciria tu ati ni uthire wagura kanyamu ni go sacrifice mundu ucio wegwa kumucigire kana mundu ucio murirarania nake hwaini ri thiini wa andu aria muricemania nao no uriinuka Pastor Julius mundu ucio muikaranagia nake ri tamba wambe skip hanini a minute urugame wici horo wa mundu ucio umugurire kindu no andu aria matagurirwo kindu ri maiganire na ni wega tuhanire Pastor Julius no wega tuhanire tondu mundu ucio ringi he maundu mamukorire ta ithuĩ arume kaingĩ tũtiririkana maũndũ rĩngĩ ona birthday tu nĩtũriganagĩrwo no eko he mũndũ raigua ena ruo thĩinĩ wa ngoro yake atĩ ndagũrĩirwo ihũa especially atumia aitũ mũndũ tu akiri ũguo ambe ohere mũthuri ũcio wake no Ngai nĩ agũcoka na nĩkĩo tũrĩa athuri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtuoherwo rita rĩrĩ but next time tukageria we pull up our socks tondũ ti wega na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga uhoro wegie Valentine Valentine yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ oro muthenya iyo hindi no oro muthenya na andu matige gukompea maundu maria maiguire magikwo ate ihua rĩngĩ mutumia tarĩu ithuĩ atumia agĩkũyũ ri tiga nĩ hĩndĩ itwa agĩkũyũ tiga nĩ hĩndĩ tũrambĩria maundu maya ri tutikoretwo twĩno uhoro wegie mahũa ri nĩ waguka nĩ ũthũngũ kwaja mutumia ũcio ngĩinũka na nyamu ĩno ĩtagwo title deed no amenya nĩ kĩrũri gĩtune I think that would be the best Valentine gift rĩa mwanya mũno nĩ ihũa rĩa mwanya mũno ũthiũ mwĩre mũndũ wakwa haha githĩ onokorwo nĩ ka ciringi 100 kore mũndũ wakwa haha rĩ ta makarĩu haha nĩho tũgakoragwo rĩu mũndũ ũcio nĩ agũkena koguo ũndũ ũrĩa tũngiuga rĩ Valentine yaĩkorwo ndwareheirwo chocolate na mahũa ona ithuĩ arũme agĩkũyũ rĩ Pastor Julius ona mũndũ agĩthiĩ haracete market gũthiĩ kũgũra mahũa ona kĩngwĩre mahũa macio rĩ moke by the way rĩ no menye ũndũ ũmwe he maũndũ mamwe tũtamenya na ndiũ kana tũkwaria ũhoro ũcio twacokereria Pastor Julius tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrabatara tũũrike na nĩ tũkwamba gũikĩria hanini tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu ndũgathiĩ kũraha ithuĩ tũrĩ o haha